Goko makuite ifao ciandikitwo mateta mao arorongania aya maumire miene itiganite ta Kitengela na Tuala aria angi mauma honge-ini cia ũgendi na ciũngano-ini citari cia thirikari. Othe makiuga na mugambo umwe ati njira ya reri ndiagĩrĩirwo gũtuĩkanĩria mũtitũ-inĩ wa nyamu cia gĩthaka wa Nairobi National Park. It has over 600 species of birds, it has over 100 species of mammals, it has even 150 species of butterflies. This is exactly what brings people, from all over the world. So there is no way we are actually going to accept and sit back and see such a unique heritage being destroyed. Ningĩ hari ona guoya wa nyamu ici kwaya kuma gĩthaka-inĩ gĩkĩ nĩ ũndũ wa inegene rĩa mwako na kũrehe ndũgamano nene gatagatĩ gacio na andũ o ta ũrĩa kuonekanire hĩndĩ ĩrĩa mĩrũthi ĩrakoretwo ĩkĩhĩtwo thutha wa kuma giikaro-ini kĩu na kũiga andũ na hahũ. National parks belong to the people of Kenya too, and the people of Kenya are saying it loud and clear. No standard gauge railway through any national park, not only Nairobi National Park alone. Muthenya wa kerĩ kiumia gĩkĩ Dr. Liki akiarĩria nyũmba cia mohoro augire ati KWS ikoretwo ĩkĩaranĩria na rũhonge rwa ũkui wa reri na kũmoria mageria kugereria njĩra ya reri igũrũ rĩa mũtitũ ũcio nĩguo matigathumburane na nyamu. All we are proposing to do, or have done, is to authorize the KRC and their contractor to survey the route that is indicated on the map to make sure that it doesn't uncover some problems. Secondly, we want a thorough environmental impact assessment. Arorongania aya nĩ maneanire irũa rĩa mateta mao kũrĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa KWS Kitili Mbathi nĩguo amakinyie kũrĩ chairman wa KWS Dr. Richard Liki. Nimeipokea, nitaisoma na bila shaka tutawalika wakati Kenya Railways itawaalika wakati watakuwa na mikutano ya kuchukua maoni yenu. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo Kinyugo Mwaura.